Ũũ nĩguo kwahanaga kiumia kĩhĩtũku thukuru-inĩ wa airĩtu wa Starehe, arutwo kũhaya na gwathimũra ũndũ ũrĩa warĩ wa kĩriga, na ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria arutwo a kĩrathi gĩa form 1, a form 2 na form 3 kũheo rũtha kũrĩ aramithi na makĩiyĩrwo nĩ aciari ao. Na thutha wa kũhurũka ihinda rĩa thikũ ithatũ, rĩu arutwo nĩ macokire thukuru-inĩ ũyũ ũmũthĩ ta ũrĩa gwatanyĩtwo na kwanĩrĩrwo nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ, ona amwe a arutwo nĩo mekwĩrehaga matarĩ na aciari ao. Ũmũthĩ gũtirĩ mũrutwo kũhayaga, amwe ao magĩcokio nĩ aciari ao, na kuona ciana itiuma na thĩna oro wothe, aciari megũtiganagĩra nao kĩhingo-inĩ gĩa thukuru na mwana akaingĩra, no amwe a aciari makauga marĩ na kĩmako rĩrĩa mamũkagĩra thimũ mũndũ agĩre mwana wake. Wakati tulisikia eti shule wamekuwa wagonjwa, saa tulitake time tukasema wacha tukuje shule. Saa mtoto tumemrudisha na ako sawa. Tukawapeleka hospitali na daktari aliniambia kwamba ilikuwa kosi ya normal lakini hawakupata treatment ya haraka. Aciari arĩa twaranĩirie nao maugĩte o matwara ciana ciao thibitarĩ itionekanire gũkorwo na thĩna oro wothe, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ta umanĩte na meciria, na ũguo makauga nĩ wega arutwo aya makorwo makiarĩrio. Katika mazungumzo yetu kenye nikuja kutambua ni kwamba kwanza shule ilifanya vizuri kuwaruhusu waende nyumbani kwa siku 3 kwa sababu itawasaidia. Jambo la pili ni kwamba it is more of psychological. Daktari alienda tu akampatia dawa na by now akutua na kwa, lakini kama leo atakuwa since morning. Kũringana na riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ thutha wa ũthuthuria, yonanirie atĩ gũtiarĩ na mũtuthũko wa mũrimũ oro wothe, ona gũtuĩka nĩ arutwo makĩria ma 80 arĩa mahayaga na gwathimũra. Au wanafunzi waliambukizana ama ilikuwa hatukuelewa kabisa. Wanasema tu watoto walikuwa wagonjwa, walikuwa wanakohoa hivyo na hakukuwa na shida. Aciari makiuga macoketi ciana ciao nĩguo mathiĩ na mbere na gũthoma, makĩharĩrĩria gwĩka igeranio cia mũico wa rũtha rũrũ, kuona na thengia wa ũndũ ũyũ kwĩyumĩria, arutwo a kĩrathi gĩa form 4 matigirwo o thukuru magĩthiĩ na mbere na mathomo mao. Thutha wa arutwo gũkorwo mahetwo ihinda rĩa thikũ 3 makahurũke, ũmũthĩ nĩ macokereirie gũkũ mathomo magĩtanywo gũthiĩ na mbere o ta mũtugo, o rĩrĩ mareharĩrĩria gwĩka igeranio ciao cia tamu ya gatatũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa airĩtu wa Starehe, kaunti-inĩ ya Nairobi, nĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirore.